tondu hindi ria andu aya metagwo Lakewood Funeral Home, Funeral Services maiguire uria gwakarago kwahana, makihurira thimu na makiuga ni mekuheana services cia kurehe Kagema nginya haha. Na githe andu aya tiega tumahurire karuhi. Thank you so much. Uthie kuria kwanyu uge ni twakena na tondu ni mwahurire thimu nie ni ndambiriria gucokia ngatho. Karago agia hinya onake ni aricokia na ni mwaturehe wega muno. Nguhoya Bishop elect unyitire hau njoke njurie njikana mena hinya ngwenda gwita mutumia wa Kagema oke haha iko pande hii mle aletwe tu kuja pole pole, kuja tu pole pole ujikaze. Na Karago tondu no gitumita tuke kwanyu muno ni gukumenya uka na karuga wanyu kai hau nigetha ukai haha ciana cia nyina wa muraya nigetha mwitikire kurirish Kagema nigetha na inyu mutigwo na thayo muingi muno uka mwena uri ukahare tukuhetuke thie hau onioi ni mwanake ucio wa kuma kuria Lakewood uria mugwika mwikanire muri inyuothe undu ucio ni gukorwo uri muthaka oyanirai nenie kuriuka na nenie muoyo uria wihokete nie ona akwa no agatura muoyo na mundu wothe wi muoyo na akehoka nie ndari hingo agakua ni njui ati mungurie muoyo na ati ni akarugama thino ona ithiriro-ini ona ikonde ciakwa ciarikia kwiha ni ngona Ngai na itari na mwiri wakwa na ni ngamwionera nie mwene na maitho makwa kiumbe nimo makamwirorera na ti ma mundu ungi tutiarehire kindu ona kimwe guku thi na undu uyu ni wa ma ati tutingihota ona ati akuruta kindu kuo ni Jehova waheanire Kagema na nowe wacoka kumugira ritwa ria Jehova rirokigathwo gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amiguru ria mbere ni ona thiri iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira iria riria inene nario rigakiaga ningi ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma kwi Ngai rithagathagetwo ta muiki agemeirio muthuriwe na ngiigua mugambo munene ukuma giti-ini kiria kia unene ukiuga atiri gituro kia Ngai ki hamwe na andu ake nake eguturania nao matuike irindi ciake nake Ngai we mwene arikaraga o hamwe nao Ngai wao nake arigiragia maithori mothe maitho-ini mao nake ogiku gutire hingo igacoka kugia ona gutire hingo ugacoka kugia na kieha kana kiriro kana ona ruo maundu maira ma mbere ni mathengu magathira nake uria utuire aikarire giti kia unene akiuga atiri ni gutuma maundu mothe matuike meru nake akinjira atiri andika ni gukorwo ciugo icio ni cia kwihokwo na ni ciama ningi akinjira atiri maundu mothe ni marikitie gukinya ni nie Alpha ona Omega kiambiriria ona kirikiro uria unyotie ngumuhe mai magithima kiria kia mai me muoyo ndimuhe tu uria utoranitie niwe ukagaya maundu macio nacio na nie ningatuika Ngai wake nake atuike muru wakwa nie Kagema nigutu anduite cira ati ni nguthie ndigane na thi onake Ngai wakwa agetikira oro uguo ni kaba ngumo njega gukira maguta ma goro maria manungaga wega ona muthenya wa gukua gukira muciarwo ni kaba guthie gucera mucii wikiriro ukira gucera mucii wigikeno ni undu gikuo nikio kininaga andu othe na waria me muoyo no mature maririkanaga ciugo icio maigwa itanathama thi tondu mundu uria ciaritwo ni mutumia aikaraga o ihinda inyinyi na riurwo ni thina. Mwathani ni twakugatha na twagutia itikira Mwathani tukihingia riathani riaku ria gucokia tiri-ini wamukira igongona ritu riri ria kuhurukia Kagema ritwa-ini ria Ngai Ithe Ngai Muriu ona Roho Mutheru. Wachungaji wapatiwe mchanga alafu sasa hizi ziondolewe. Muthinjiri Ngai wothe wi haha itikira gukorwo ni urumite tiri nigetha
nigetha twike o toria kwagiriire. Tondu Ngai we na inya wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa ndũgũ ĩno itũ yakua ĩrĩa twendete. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri-inĩ ũcoke tĩri, na mũhu nĩ ũcoke mũhu, ona ruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ. Na tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na gĩa ti-itherũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ akariũka one muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku yanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mothe me hinya matũmaga mũndũ atorie indo ciothe ituĩke ciake. Nĩ Ngai waheanire Kagema na nowe wacoka kũmũiyĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu nĩ ngũria mami wa Kagema oe tĩri. Maitũ ĩtĩkĩra kuoya tĩri, nĩ twakũrathĩra twakwĩra gĩko kĩu ndũgũgĩka ihinda rĩngĩ na ihenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nengera ciana cia Karangũ ciothe o mũndũ arũme tĩri. Kwoguo mami wa Kagema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru, thika Kagema. Ciana ciao o taguo nĩ ciĩke guo, umagariai your brother. Mũtumia wake nĩ anengerwo na kana gake nĩ maikie. Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa kwĩyũmĩrĩria. Ciana iria mũciarĩte iria mũkwĩrire ndĩramenya haha nĩ gũkorogwo harakorogwo. Ciana iria mũciarĩte nĩ ciũke onacio ciĩke guo. If you are a close member of this family, you can do it. Mũikie tĩri. Ona content creators arĩa marakoragwo na Kagema, ũngĩhota kũrũmaga tĩri ũikie, tondũ tĩri tũraikia nuthu, acoke hakorogwo. Na nĩ ngwenda andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũina mũkorwo mũgĩkuĩrĩria haha nĩgetha yes warũma tĩri ũgaikia. Family members, content families, ikia itĩri arĩa maretagwo nĩ Kagema, tata, mama, cũcũ, guka, ũkai nĩgetha mũikie. Mwĩtĩkĩre kumagaria ũmwe wanyu, kĩu nĩkĩo kĩhoto, tondũ nĩ rĩathani rĩa Ngai mũndũ akua agathikagwo agacokagio tĩri-inĩ. Kwa hivyo nitaomba tuondolewe hii carpet. Reke twehererio carpet. Nitwehererio carpet. Mũndũ wĩna hinya wa gũikia andũ magĩe na hinya, andũ momĩrĩrie. Rĩu nĩ ngũhoya andũ arĩa me haha thutha, nĩ nguona ta tũgũcoka na hau nĩgetha tĩri ũyũ wothe wĩikio nuthu, na mũmenyerere hau thutha harĩ na cuma kahora. Alafu sasa niombe njĩtĩkĩrie jeshi yothe rĩu yũke yoe iciko tũikie tĩri ũyũ nuthu, tũcoke tũkoroge nĩgetha tũhande mũtharaba. Twahanda mũtharaba tũrĩkie. Manengere tĩri, family members maigue maiganĩra. Cousins cia Kagema ũkai etha mũikie tĩri ona inyuĩ. Rĩu nĩ ngũria jeshi ũke haha hena tĩri ũbati gũikio thĩiniĩ nĩgetha tũkoroge. Vijiko hivyo vingine viko wapi?
iciko nĩ cirehwo nĩgetha tũikie tĩri ũyũ wĩ haha nĩgetha tũhote gũkoroga. Arĩa moĩ kũina mũno inai akohe na mũndũ na kũu ũĩ kũina nĩ hakuhĩ na macini na hau tũinĩre mũgambo ũcio no gũkinya haha. Rera Jehova etana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ yo Jesũ araũke humbĩte ũthingu ta nguo. Rera Jehova etana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ yo Jesũ araũke humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ Kandero igatweka njerũ kũrĩ riũa na ndũnekĩre maganaduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũthoria.
Nerire Ifuraemu na mũgambo ndũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimo nĩ ũndũ waku onake Ifuraemu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta na ũhoti wake. Nerire Ifuraemu na mũgambo ndũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimo nĩ ũndũ waku onake Ifuraemu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta na ũhoti wake. Yokire na gĩkwa na kĩrĩũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambate na kĩroho nĩagoka agũtũma ũtuĩke ũtheri wa thĩ ningĩ agĩĩre ndũrĩrĩ ciira. Na cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ ũhoro nĩ ũtũonia mwaki ũkire gũitĩka ĩkũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akire gũka na mwaki na ũbiriti nĩ na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa igũrũ mũikare mwĩkũraine. Etikuma kione wehia ni uria weitie tene kama kione uria weitie kumara kwa mura ikoigwa na matoni na ngona na maithoni Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti ni na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine. Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti ni na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ceruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa ndage ihoru. Ũrigicĩirio nĩ ũragani nawe wakire ũgwete kĩhoto maragĩa kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ agĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru ĩkoiga nĩ wega
Gwendaga yumenyage Nigena mono mono Niwe Maundu maria we unjikeire Ona ndingihota gutariria Amukira kumana oci Ona gitio ciothe ni ciaku Mwathani korwo ni niĩ ndũũragio Andũ othe matũũra makũgocaga Kendo ni enyendaga Ona kimwe magokandangira Na niwaheire kĩrĩgĩrĩro Gagũgatũra ndĩimaga thĩ Mukĩra kumana ũgũci Ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ ndũũragio Andũ othe matũũra makũgocaga
Shikilia DJ. Haya. Ngoja tunaimba. Netoraina. Kidogo. We, hena mutumia watekana. Na kareto. Mutumia nile wona kana gesa. Dutres. Eutychus Namu. Ongoro we handu hena kana kareto Eutychus Namu. Hena mutumia watekana. Nyina nile wona. Gekita mufito wa brown. Na frana ya black na green ya mbere. Ogwo wona kana kau kareto Unitas. Yes. Haya. Oh, mwana ndithaga na ya. Motenderi mwana. Negira ondara mwana. Ketenda sono ivyo. Kagena teida mwana Jesu. Nadai wasara uonada. Nenya kuna toba. Makiwi tonewa. Dio waku Eko bwana ukaira Eyo ya kwando ni mwetu Kaiye Ira yedido kenete Ni direra yedido kenete Direra yedido kenete Osada mure koro yakwa Kaiye Ira yedido kenete Direra yedido kenete Osada mure koro yakwa Ira yedido kenete
Akinĩrĩire ũkũrũ wake amũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩthee ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithĩ ũmĩrĩru nĩguo baba Norie mothe mothe ũka Jesũ ũkani ngwĩtĩrĩire ũka Jesũ ũyũ kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba Norie mothe mothe wĩrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti ũka mambararia ndĩrĩ na ndende nawe Ngai ndĩna ndũa na mũndũ ũka Jesũ ũkani ngwĩtĩrĩire ũka Jesũ ũyũ kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba Norie mothe mothe twende ai nĩmenyete ĩno nĩ mũheni nĩnjetereire mũthenya mwerũ ũmĩkĩndĩra ona ũmĩrĩru rĩu nĩguo baba Norie mothe mothe ale ũka Jesũ na ũka Jesũ ũyũ kirĩrĩria ngoro yakwa ũyũ kirĩrĩria ngoro yakwa ĩmĩiyũrie na thayũ ĩmĩiyũrie na thayũ nĩguo baba Norie mothe mothe ahotanĩrwo mbara nĩgetha ĩna hinya wake Ngai nĩtha ĩna hinya wĩ ngoro ya kũheana ĩrathimwo ngoro ya kũheana ĩrathimwo wĩ ngoro ya kũheana ĩrathimwo ngoro ya kũheana ĩrathimwo ĩgũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra-inĩ waguo twende wapinduru twende kuga atĩ nĩguo tũmango ndoreande wega nĩ igai rĩrĩa Ngai akamũhe rĩkũmwehereria kĩmako yake agĩtũrara ĩgũtirĩ nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩiriga harĩ thĩinĩ kĩorĩa ũheo ngoro yakwa ĩkenaga Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩiriga harĩ nja yake nda ĩndikanaga kwĩmũniga kũrũ ĩndikanaga kĩgunjĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya oya ndũkũheo nĩwe waigire guo ngoro yakwa kenage no canjamũkage ngoro yakwa kenage no canjamũkage ngoro yakwa kenaga no canjamũkage anaweza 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 anaponya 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 mwana wa Mungu, anaponya anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu, anaponya anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu, anaponya anaponya, anaponya, anaponya anaponya mwana wa Mungu. twende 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 Tuona wana maitho Agigu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ndiĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige Nĩ arĩa athĩni rĩu nĩ moige Nao arĩa marũndĩtwo moige Thĩna ta mwarũgaime Ndiĩ tũnyanĩte ogoraga maka Wapi shangwe na vigelegele
Yesu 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 Ndiye tũtitũũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, ndiye gathingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ndiye arĩa arũaru rĩu nĩ moige, ndiye arĩa athĩni rĩu nĩ moige, ndiye arĩa marũndĩtwo moige, arĩa me thĩna ta marũgaire, ndiye tondũ nĩ Jehova ũrathama. Bugai, bugai, bugai. Ndiye Jesũ ariũkĩrire Toma, ũkarutĩre maciakwa, ndina gũkena nĩ arĩa metĩkagia. Ũhoro wa mona matonete. Ndiye arĩa arũaru rĩu nĩ moige, ndiye arĩa athĩni rĩu nĩ moige, ndiye arĩa marũndĩtwo moige, ndiye tondũ nĩ harĩ ithuĩ tumĩte nĩ maha, ona ithuĩ tũrĩ ũndũ, ona arĩa tũrathiĩ nĩ mahoya, ndiye harĩ ithuĩ tumĩte, ona ithuĩ tũrĩ ũndũ, ona arĩa tũrathiĩ nĩ mahoya, tũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Tũgoca Ngai we, rĩu nũcio ataraina, nũcio ataraina rĩu, wewe Jehova Jehova. Ndiye Isa nĩerire Gehazi mũcinji harĩa ng'ang'ana witũ, ona arĩa tũrathiĩ nĩ mahoya, tũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Tũgoca Ngai, nũcio ataraina rĩu, tũgoca Ngai ũguo. Moraika. Haya. Ndiye gisairio. Ndiye akeruta igona. Ndiye mwana nitoatilie. Tuotene Ngai. One odaeri. Oya wale wakene. Haya. Jehova. Ndiye kairathima thuri. Kairathima thuri. Ndiye mahote gũkũgoca. Ndiye mahote gũkũgoca. Ndiye mahote gũkũgoca. Ndiye mahote gũkũgoca.
gũkũigĩra Ugosoka ina ndio huo. Huo makofi yake. Twende. Wapi? Hey! Ndiko barani ya kai wakwa. Barani ya kai wakwa. Barani ya kai wakwa. Matuko makofi. Haleluya.